Uyu ni thibitari wa JM Kariuki Memorial uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Karao kaunti-ini ya Nyandarua. Niguo kugacirithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuri muingi wa mwena uyu, thibitari uyu ni uruguritie motungata meru maria arigitani marihuthagira macini cia guthũrima arwaru cia CT scan. Motungata maya maria mareheanagwo kuri arwaru aria marenda guthũrimwo mutwe, githuri, mahindi, munyiginyigi, maguru na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ marikoragwo mahingũrĩirwo muingi mathaa 24 oro muthenya. It's a new service. The machine is very modern. It's a 64 slice machine, unlike the 16 slices everywhere. Motungata maya ni matugiritio na njira nene ni muikariri giti wa bodi ya thibitari uyu, akiuga arwaru mahuthirio migendere ya gutuikania makaunti mangi kuria marathiaga gwetha motungata maya. This has been helping people. The county hospitals will get referrals from Nyahururu, from the south part of Nyandarua. Ruhonge rwa CT scan thibitari-ini uyu wamukagira arwaru 10 nginyanagia 20 oro muthenya. Ikinya riri rigiteithiriria hanene kunyihanyihia muhatikano uria urakoragwo mathibitari-ini matiganite kuri kaunti iria irigainie na Nyandarua. Nitukenete ni tondu wa utungata uria ureku kundu guku. Njirigite kurwaria maendari agathie kuria North Kinago Hospital. Na rĩrĩa twathire utungata ucio ukindehera thina tondu arihagio 13 na muthomi nake athiaga guthomera na ikura wathomaga bicere. No rĩrĩa ndokire gũkũ JM nigenete ni tondu wa thirikari guturehera macini cia guscan, ni tondu turamakaga muno tondu accident yoneka turahanyukagia mundu na ikuru ageko scan. Uteithio wa kurehe macini ici ugacirithitio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua, guku muingi ukiohorwo murigo munene wa kuhuthira mbeca nyingi kurigitirwo kundu kungi, undu umwe na mathaa maria marateangaga barabara-ini. Tutirona mathina tuoka kuo ni turatungatirwo na ihenya, arigitani akuo mari na gitio muno hari ithuĩ. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.